nao ni ikundi tofauti. Ni ikundi tofauti. Ni hari ni ngiagute. Wathi ukero mundu wa mutumia omwere ni muiriwe wa muka. Kiuma gukagoroka. Wathi ukahikio ngasio tiega. Kiria kirwaga na mundu ri gikoragwo kina force ya kuregana na maendeleo make. Niguo. Ukona ni wirutanirie muno nigetha ume refueno uthiire ngi. No kiria kirwaga nawe gigakuohia hau. Agiuka akijira atiriri. Mathire na handu na agatongora. Marero riu thina wanyu. Uria munene. Kiria kigiragia mugacire. Tondu ngomi cia kwanyu. Seugite kwanyu. Murue. Atumia maruage. He pattern ire coke. O ira igatete mutumia wa mbere. Ni igata wa kere wa gatatu wa kana wa gatano. Na wandu makanjia kuga atiriri. Ng'ania ndangeiga mucie. Ugikinya gitambu cire. Teri no ruteirwo vairo re ndaibodo. Niguo. Wewe woka guku ri umenye tugire ndagakena. Tugire ndakage onake. Tugire ari rutaga mawira baria barito maitura riri. Niguo. Kiraria haha ri. Teri wa kwanyu ri wanagia atia. Niguo. Ugithama ona ume gukuthira Ruraya. No ana guku athira Ruraya. Daimono cianyu ikoria ati uathi atia. No wathi kwanyu. Thire Jemanire. No zawa hizo. No nawe. Ni kuri migambo igukuria raine. Ingiona ndigwetetwo ni aciari. Ingi no gwetetwo ni thu. Murata wakwa ni ndakugeithia wi mwega. Ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana thini wa platform ino njugane Ngai watuheire no. Na muthenya wa muthi ndi haha ngenete muno. Na itanagithie muno ri. Na ithe to wega twambe tukingire thuguri-indi. Nguririkania ati ndina broti ile ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kuria Kithioko. Broti ile ndirakwenderia shilingi 95,000 95,000 Kenya shillings. Peke yake. Kana wigirire shilingi 50. Icio ingi urihe na mieri 6 mbeca irio gutigia. Nituheanaga chance yo ya kuriha installment. Na ririo rakireha na installment ni hongererekaga ka interest kanini. Uguo ciguka 15. Riu nditigitie broti nyingi. Murata wakwa mwaka wathira view utari na broti ona kamwe. Nginya toto ndirakwenderia 95. Ukaugaga atia maui. Simon yakureheire broti cia 95 ukiugaga kuu ni kunene kugutingithieka. He kundu andu mendagirio broti guku bypass. Makaugaga kuu kwihiti tutingigura. Riu mahitukaga hau marorete na kungi matikone uria gwakurire. So kundu guku ni gukura kurakura. Bururi uyu ni gukura urakura. Agikorwo wina 50 hau. Kana na korwo nduri na 50. Ni wamenya ati no hote kuriha broti cio na mieri 6. Hura na beno ya thimu 0715 99 9909. Hura na beo. Tufangane tumenye uria kuriha broti cio. No na agikorwo wi diaspora ri. Na nduri na mundu hihi ungituma guku ri. Taru he murata wakwa wi diaspora rajiri. Simon ndirenda mugunda ku. Na ndirenda broti nya. Na ndiwe no ingituma. Ndatuma brothers yakwa, ndatuma sisters yakwa ciarega gwika atia. Mundu to cio gwika atia. Na ithe nie ndikire ha ni undu wake. Ndakimutwarithia na kamutaratara kega. Na nginya ndatigirira ni egira na broti cio. Na taito ciauma no address ya kahe ndimutumire. Nitutumaga nginya taito nako. Uguo ndukegwati undu wothe. Broti cio ci handu hega. Ndirakwirire ci barabara-ini. Barabara iyo ni ramirekirwo. Na handu hau ni ha gukura. Itikira kuigithia murata wakwa. Wofici haha Thika building twitaga Mco Plaza building. 3rd floor room 302 na ngurega kambuni ya Tayari ndigagutunyama kabama gucokerie mbeca ciaku makwire broti ni ciathira kana tutirendia no matingi gutunyaya aya matingiria ciringi yaku na ndutete wira nao miaka iyo yothe na kwina andu maigithitie makaigithia makagura maika ma migunda mafuroti maingi ugo ndukaigue guoya twina broti Kithioko wenda Kithioko wenda Isinya kwina broti cia 450 nona wenda Juja hado ugegea karu mucii kwina broti cia 2.5 million wenda mugunda ikemwe kundu gugwitwo Isinya kundu gugwitwo Kithioko ona guko mwalimu famu wenda broti ciekuo Juja kuguo twina broti hura na beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 undu cio ngiguririkanie ni ati thini wa studio ici citu
nĩ ndakwĩrire nĩ ngoretwo ngĩtangatha haha mũno ngauga atĩrĩrĩ ndanakorwo na reke ndĩmete Gen Z kana andũ a marika maya manini andũ hihi mathiĩte magathoma maũndũ megiĩ video kũndũ kũngĩ no makanjĩra atĩrĩrĩ Saimo nĩ tũrenda gũka kũu thĩinĩ wa studio yaku nĩgetha ũtũhe kĩndũ gĩtagwo ta attachment kana refreshment na rĩrĩa andũ acio moka gũkũ ũkonaga kwĩna maũndũ ithuĩ twĩnamo maingĩ mũno extra mataramenya kuma hau tũkĩdecide atĩrĩrĩ nĩ tũrĩoyaga nguga nĩ tũrĩoyaga gĩkundi fulani gĩa ciana kana kĩa youth kana kĩa andũ agima arĩa mangĩenda kũgĩa na skills cia igũrũ mũno cia woi wa video na ũhũri wa mbica maũndũ megiĩ graphics design ona IT ndĩna ma professional ma IT tondũ o rĩrĩa ndĩratangatha gũkũ ngauga atĩ nĩ tũrabundithia maũndũ ma video no guo ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ ma professional marĩa mekuo makanjĩra Saimo tũngĩchipini thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ na tũnyitanĩre rĩ no tũhote gũbundithia ciana ici citũ cikorwo cikĩgĩa na knowledge igũrũ mũno na wĩigua ngĩgweta maũndũ macio mothe ndũgecirie atĩ ũroka gũkũ gathoma ũguo kĩenyenji nĩ ũthome na tũkũhe certificate no na wenda diploma no tũgũkũhe ũguo angĩkorwo wewe wĩ hau wĩ mwanake wĩ mũirĩtu no ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ othe twa Gĩkũyũ aika tondũ tũkĩbundithanagia na Gĩkũyũ tũbundithanagia na Gĩthũngũ ndĩrakwĩra nĩ andũ professional no wende kũmenya about film production atĩ we no ũrute wĩra ma TV-inĩ marĩa manene no wĩyandĩke we ũtuĩke wa kuoyaga ma occasions na kĩ maũndũ macio mothe no wende gũtuĩka music video producer maũndũ macio mothe ũka gũkũ gwitũ tũgũbundithia about videography photography ũkorwo wĩ professional photographer ũkorwo graphics design fine art maũndũ macio mothe content creation nona maũndũ macio mothe ona ũhoro wĩgiĩ digital marketing IT computer packages maũndũ macio mothe ũngĩenda gũthoma wega ũheo skills njega practical iria ũreka gũkũ ti ta ciana kũu gũkũ nĩ ũkaneo kamera okorwo nĩ kamera ũrathoma ikara hau na kamera thĩ kamera ĩkaga yendaga gũthiaga okorwo nĩ editing the same thing tuhurire thimu na 0724333313 angĩkorwo wĩ mũciari na wĩ hau wĩna mwana ũrarĩkirie thukuru fiu ndukareke ikare mũciĩ tuhurire ũmũrehe gũkũ tũmũbundithie maũndũ macio mothe angĩkorwo wĩna mwana warĩkirie thukuru na nĩ arigagwo ũrĩa angĩka ndũmũrehe gũkũ tũmwarĩrie wakamũiria gweterera neno ndĩmwĩraga ti gũte ĩno opportunities cihũire gũkũ guothe opportunities nĩ nyingĩ tarĩu nĩ andũ arĩa mahũragĩra haha thimũ akĩnjĩra Saimo nĩ ndĩrenda mũndũ wa kũnjoera video warĩkia student arĩa wĩnao gĩkundi kĩa mbere rĩ ndũkĩndehere ndĩna opportunities nyingĩ mũno gũkũ ndiũ kana mwanyita hau ũguo rĩ ciara igũkũ gwitũ nĩ kwega namba itũ ya thimũ nĩ 0724333313 0724333313 karibuni sana muthenya wa umuthi o mundu kũrĩa rĩ ithuĩ twĩ haha twĩ thĩinĩ wa studio ici Ngai atũheire na platform ici Ngai atũheire tugacokia ngatho mũno muthenya wa umuthi toguo muona twĩna Reverend na Nathan Ayubu Gĩchĩgĩ kuma kũrĩa wanjĩrire Gĩthũrai yothe kinya mwĩhoko nĩ buana ũndũ ũcio no wangenirie mũno yes na ndona Ngai akũmbĩte rina njĩra nene mũno o mwathani kũririkana ndungata nĩguo tondũ tũhunyũkĩte mĩaka mĩingĩ mũno ona kũhĩnja no tũhĩnjĩte mĩaka mĩingĩ kwĩ hĩndĩ ũngĩonire mũndũ ekĩrĩte thuti ta ĩyo kinya kamaka niĩ kwĩ ndakona Ikuru harĩa Shababu nĩguo ndona mũthuri wetagwo Kĩirũ Raji akĩrĩa irio cietagwo ng'ombe tũminji ũguo na waru na nyama na cabaci ngona te mũtongu mũno ng'ombe na cabbage ndaciona ngona te mũtongu mũno nĩguo nĩ Ngai ũkacenjagĩria andũ ake riri tondũ nĩwe twĩrĩgagĩrĩra amen thank you karibu sana nĩngwenda ũgeithie eroreri aya aitũ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere nĩ wega nĩngũkũgeithia we mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ wendete mĩtambo-inĩ ya Saimo K nĩtuoka rĩngĩ nĩgetha atwarie kiugo kĩa Ngai through ũhoro ũrĩa tũheanaga gũkũ andũ aingĩ mũno nĩ monaga Ngai andũ aingĩ mũno mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjagia tondũ no ũkorwo kwĩ handũ hakorwo hakũrigicĩte no waigua kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kuohora ũkamenya ũrĩa ũkwĩohora ũkamenya ũngĩhoya twagũtarĩria maũndũ mau mothe na tũgakĩgoca Ngai wĩ karibu mũno nĩ niĩ Reverend Ayubu Gĩchĩgĩ wa Hemani na hunjagia ũhoro ũyũ
mwathani anjĩtĩte wĩra-inĩ wake na niĩ ngakena nĩ kũruta wĩra ũcio. Amen. Yes. Karibu sana Reverend. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũcererwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Na wanjĩrĩe nĩ tũkũhunjia Ngai na njĩra nene mũno. Tutagwĩtigĩra na tutagũcoka na thutha. Tũheo andũ ũhoro wa Ngai. Nĩguo. Tondũ ũhoro wa mũndũ ũkombo-inĩ. Nĩguo. Thengiũ mũno ngakena mũno. Last time nĩ warĩ haha. Na ngĩkena mũno nĩ kũigua atĩ nĩ watũcokia raini. Nĩguo. Na twamenya atĩ kanitha-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ ndĩcirĩtie ũhoro ũcio na riri wake ũikaraga. Riri wa Ngai nĩ kũikaraga. Nĩguo. Kĩa riri wa Ngai. Na tũkĩona kinya kwĩna mbara nene mũno na kanitha. Nĩ kumĩrĩte andũ aingĩ mũno. Mũndũ ũngĩuga kanitha ti njega, hauka comment ta ngiri ĩmwe. Nĩguo. Akĩũria andũ a Ngai nĩkĩ Ngai mwene ũcuki ũrĩkũ muonire Ngai nake naguo. Kũu nĩkuo riri wake ũgĩkoragwo. Nĩguo. Yes. Na message ĩyo nĩ ĩraneneheire na njĩra nene mũno. Na ndĩrona atĩrĩrĩ, rĩu tiga kanitha-inĩ rĩ, ona andũ arĩa rĩu magĩkoragwo me mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ marĩ harĩa matũnganaga. Na nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga matũngane ho. Ona kanitha wa Devil Worshipper rĩ, ona ngoma ngucanio athĩnĩte mũno kĩmera gĩkĩ, thĩ matiĩra kũhingĩrwo Nairobi. Marĩ harĩa macemanagia. Nĩguo. Ũguo na andũ a Ngai no nginya makorwo na harĩa macemanagia. Ona atumia a ngurubu rĩ, he harĩa macemanagia. Macemanagia hanyina ng'ania. Matigĩcemania kũndũ o guothe. Ona athuri a kĩama harĩa wa ciama. Rĩu na gũkũ gwitũ mwĩhoko rĩ, nĩ njiguaga na kũu kĩanda-inĩ nĩkuo athuri makĩrĩagĩra mbũri. To kwĩ harĩa macemanagia. Nĩguo. Na tũticihũraga. Very true. To athuri acio rĩ, acia mbũri rĩ, nĩ kũrĩ me kũu na nĩ a kanitha, nĩ kũrĩ me kũu na nĩ arũngĩrĩru mũno. Nĩ nao nĩ ikundi tofauti. Nĩ ikundi tofauti. Nĩ harĩ ningĩ agũte, wathiĩ ũkerwo mũndũ wa mũtumia ũmwe rĩ, nĩ mũirue wa mũka. Kiuma ũguo ũkagũrũka, ũgathiĩ ũkahikio ũngĩ acio tiega. No nĩ kũrĩ athuri arũngĩrĩru mũno. Marũngaga andũ kinya mĩtugo. Na makarĩria andũ. Na kwĩ harĩa matũnganaga. Nĩguo. Ona mbathi gĩkua andũ rĩ, harĩ tũnganaga. Ndũngĩkuĩrwo haku nja. Ona nĩciĩragwo nĩ kũrĩ stage. Na wakorwo ta nĩ stage ũkanyitwo. Ũguo na Ngai rĩ, nĩguo nĩ arĩ kanitha-inĩ harĩa angĩcemania na andũ ake. Nĩguo. Thank you. Thank you mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ Ngai aharĩrĩirie message ĩrĩkũ tũigue gũkũgerera. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, rĩrĩa ndĩreciria nĩ ngũka kũndũ gũkũ nĩndĩrahoire Ngai. Na heciri ikoragwo na andũ aingĩ mũno, tondũ nĩ magĩtũhũragĩra thimũ. Mũndũ agakũria atĩrĩ, niĩ kaĩ gwathire atĩa? Ũyũ akua na nduthi, na gatuthi gake ona nĩ gakũrũ, na gatithũkaga na nĩ kamũteithagia. Nĩguo. Yakwa nĩ njerũ, ĩngũithagia, ndĩndeithagia, yani nĩguo. Mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ maũndũ makwa magagĩra magĩthũkaga? Nĩguo. Nĩkĩ mũciĩ wakwa ũgĩaga thayũ ũkĩagaga thayũ? Nĩguo. Wakwa mũciĩ ũcio rĩ, ndũngĩgĩa thayũ mũbũrũrico ona mĩeri ĩrĩ. Nĩguo. Ĩrĩ tu. Andũ acio matingĩiguithania 60 days. Nĩguo. Ũkamenya andũ acio ti oru. Nĩ harĩ kĩrĩa kĩrarũa nao. Hena kĩndũ kĩrarũa nao. Na korwo makĩmenya rĩ, ai mũciĩ wao ti mũru. Mangĩgĩkũrana, maũndũ mao magĩra. Nĩguo. Ũguo mũthĩ ngwendaga twarie ũhoro wa rĩrĩ. Tĩri wa kwanyu rĩ, ugaga atĩa? Okay. Mũndũ kũrĩ aumire. Nĩguo. Rĩu kũu kĩhumo gĩaku rĩ, kiugaga atĩa? Nĩguo. Na mũndũ ndangĩteithĩka atamenyete kĩhumo gĩa thĩna wake. Nĩguo. Wanyita? Utamenyete kĩhumo gĩa thĩna wake. Mũndũ ndangĩteithĩka atamenyete kĩhumo gĩa thĩna wake. Nĩguo. Tondũ na andũ megũthiĩ kũmunywo magego. Rĩu akaigua magego rĩragĩtura haha no akaigua tarĩ kanua gothe. Nĩguo. Tene mũndũ amunyagwo kinya rĩrĩa rĩtarĩ rĩo. Wainũka mũciĩ ũkaigua atirĩo. Ndagĩtarĩ akũrĩithĩtio hunyonirie. Ũguo rĩ, tondũ raigua tarĩ kanua gothe. Ũtamenyete hacarĩ ndũngĩteithĩka. Nĩguo. No nĩ gwakĩgĩire maũgĩ igego nĩ rĩhutagio ũkamenya nĩrĩo. No hĩndĩ ĩyo tene rĩ, wathiaga ũkonania rĩrĩa rĩtarĩ rĩo. Rĩkamunywo. No wainũka igego rĩgatura, tondũ rĩrĩa rĩmunyirwo tirio. Tondũ we ndũkũmenyete kĩhumo kĩa ruo rwaku wĩha. Nĩguo. Ũguo no taguo mũndũ ndangĩteithĩka atamenyete kĩhumo gĩa thĩna wake. Nĩguo.
kiria kirwaga na mundu ri ni kiri force ya kuregana yani kiria kirarwa nawe ri kirarega kwagire we urenda kwagire nakio gikarega ni tothi uhinge murango urahitindika murango hinguke nake mundu wi thiini ni autindikite niguo he force iragiria murango ucio iki atia uhinguke niguo uguo no ta kuga atiriri kiria kirwaga na mundu ri gikoragwo kina force ya kuregana na maendeleo make niguo ukona ni wirutanirie muno nigetha ume refweno uthiire engi no kiria kirwaga nawe gigakuohia hau niguo na no mundu kinyagurite ngari na pole sana brother brother shorera pole okay thini wa wiki mwe kaguthwa maita mugwanja o muthenya rita rimwe onoko tigutha inene kaigua nduthi ubiri ora kuu ametirike ora gatawa ndevathire gucoka thutha anyitwo ni ihiga mburania bampa niathire gucoka thutha ahutia ngari ingi niathire kuhingura murango wa ngari taki maita mugwanja hari wiki niguo o hau stage iyo ri ugakora he ngari ikuite miaka ena na ndire kadeti na nigukuwe kuaga ikuwa o hau akagirirwo andu ri no haya kerekirirwo niguo thina niki ni roho wa kuregana nake ni roho ri urwaga nake na wina force ya kuregana ukauga agia matatu atia ndari agie niguo riu andu aingi ri ni mekoraga thina-ini ucio ni tondu daimono ri niwe mehaka daimono ni cio mehaka ya kwanyu niguo ni cio niguo daimono cina rekodi ya haria guka wanyu akinyire na haria cucu wanyu akinyire haria baba wanyu akinyire ona haria ungikinya ni Ngai utharagia rekodi icio niguo daimono ni cio uguo ni ciramenya haria wagirwo gukinya ni cio ni ikururaga riera-ini ni kuigua ni kwirehora limitation wakira cikarehe thina wakira ukarehe thina muno andu aingi ri thina uria urwaga na andu aingi ri ni tondu ni mabunjite rekodi iria daimono cio okay nikionaga mundu no atonge piu mucii gukaga thayo no riria thinite gwi thayo niguo ungiuga niki nima ni mehaka akirire hindi waika nyumba cia ukombora ndwari mwaikaraga wega muno na ciana ciaku na mutumia na muthuri o hindi waingira gwaku mutumia akagaruruka tondu riu he roho kugite atiriri we no afunja haria hake uguo to no afunja ri ukagia roho wa kuregana niguo riu ndoka kuruta andu a Ngai atiriri how to deal na roho cio wa kuregana niguo kurwa na force iwereganaga force iwe ituma mundu abate akiguaga niguo waigua mundu akwa ni ndirakwira mwaka ucio ngikawira kari kega no mwaka uyu niki mwaka ungikambata ucio ungi yani athiagwo zigzag akiambataga gikurukaga niguo ni kuonea mundu ni ari kio no ni hari kiria kirwaga nake niguo tigani andu mathakaga no horo wa Ngai uria twaragia kana uria mwandike mandiko-ini ma Ngai ri horo uyu Ngai akoragwo atwikirite thiini witu ri mundu angiuthikiriria kimakini maundu maria maragio guku ma Ngai acoke athia practice tondu ndamurika thina ni murikaga solution thina ni uyu kihonia ni giki niguo tau ni tuguka tuone mundu uyu geragia maundu makire magari tondu kwi andu mekio muno niguo mundu okiraga tene mundu ekaga maundu mothe mundu ndeitangaga no kona ndatoboraga niguo uguo roho cio akwambata mundu akigwaga na aria angi matiragwa ugakora atiriri tawitho tiroete Dithemba ona twi Dithemba niguo na andu aingi ni twakigire tradition ya ukiinukaga niguo mathiguku ugakora mundu kinya wira munene
Niguo. No riu gwakuheria kuinukwo ri. Ndari onaki. Ndakahota. Tondu ndaimono cia mutaimite wa 10 agicerwo ni kuriha nyumba. Riu haha arainukira ri arandurwo mieri iri. Niguo. Ya nyumba. Na mundu rutaga okawira kahuthuri ona gatari na mbia nyingi ri. Message na ciana ciake na mutumia na nguo njeru na shopping. Niguo. Ukarigwa atiriri. Kari atia guthiaga. Ni roho wa kwambata mundu akiguaga. Rudira tukorwo tukiaria uhoro ucio. Nigetha tugerie kuruta andu a Ngai uhoro wa kuraga pattern ya gwicokera kwa maundu. Okay. Ona wikona muhiki mutumia wahikite akiteo akihika ringi agiteo akihika ringi agiteo tiguthuke muthuku hena kaundu twathuria cio na tia nyina omwe he kaundu marona niguo angiona ndu mahetirie gikora tu agutigereire kana mundu mukwaritie te gukuhikia no kamwihoka ukaigua ni arahikanirie na mukinyayo ni mwaritie nake niguo tondu he roho he pattern ire coke o ire ingatite mutumia wa mbere ni ingata wa kere wa gatatu wa kana wa gatano na wandu makanjia kuga atiriri ng'ania ndangeiga mucie ni atiga guthekererwo niguo kiria kirwaga nake ona we kingirwa nawe ndungeiga niguo okay ugakora mutumia ni erwo ni ahikahikaga muno kiria kirwaga nake kingikung'ethera onawe ndungitoria uguo no wona mundu ena thina ndugatheke niguo ni ahoerwo Ngai nake mundu one na tuthina tatu agitwiria kihumo otokora muciritu matihikaga ugakora cucu wanyu ndahikite cucu wa cucu uguo umamu wanyu we na kairitu gaku ni ona kwaja karenda kuregera thukuru witi kahike na waregeire 7 niguo iwe ndungikahura muno ona urakimenya niguo ta mundu wanigagia thukuru ri ona mwana wake arigitio na akimunegeria yamenya ona ni ri ukumunia sample iriku ona ino ndarigagia tabo muri ukimiraga ni ni ndatongoragia ni wanyita niguo riu ri mucio iritu matahikaga kana makahika kana okona matirahika kana nake matirahikania ukamenya ni hari roho urwaga nao niguo kinya iritu aria nini makamaka oko ni ga gatatu kana ga gatano gakarigwo first born witu Nyambura ng'ania witu mahikire magiteo ukaigua nako ge kanini kajia kugatikahika igatuka traumatized nino hore wakariria nikaririe nikaririo gethiri karirio gethiri ukaigua kauga ni ndikahika na gatire kahika gakamenya sama kana uru wa kihiko no ndaimono cia kwao ni cia kariria igebo kana thiri niguo igukona kairitu hindi riu ningi kahite wega to kwi handu muiritu aikinya gukona guo ni muheu na indu amamenya muiritu ahia ni arume niguo very true igukona utheri ni marakarora kona kairitu ni kahia wega ni gakinya miaka 20 21 22 hau gakauga atiriri akauga ni ngahika na thate ni ngoma ni ndaimono irakariria yake kinya thate gakagerio kena 25 gakagerio twena kena 27 gageka andu matharau akinya thate mundu akienda kuhikania ri mwanake ri ndakihikania na 27 akwira akwenda ngihikia wa thate gagacunjwo kagutha thate thiri kimwana gicere gia thate gikora ringi gitingikihikia mundu makiiganairie miaka ikagira 25 na riu gakagira gia 25 na gacaine yo ri mwari wa ithe witu ringi ni aciarithiririo twiri andu magakiuga ni nani ndingihikia mundu enake although ni njuga mundu no ahikie although ni ndiahikirie niguo ni njuga ona kuhikia mundu ena mwana ti uru
riu kairitu gaka ni kariirio kauge gatikahika kena miaka 22 riu gakinya 35 ri ukaigwa ukakwa muhunjia guku kanitha-ini ungiona mundu mwega utanyua njohi ri kwithitie ri uye unjire niguo niki kiagia madam ucio ti kwenda gwake ni force ya kwao iria iregaga kihiko niguo nio ya mutindika na riria njia ku understand riu no agie kihiko agakone akiririe miaka the same case applies to boy child niguo kwa mwanake ni agagwiciria horo wa kuhikania na 25 26 27 30 ahituka uguo na 35 ahurukite uguo wamuria niki kama witu tahika kauga ni ndikihikia ya guku ni ngahikia ndagitari ndira kuhikia muthungu ni muthungu na udame ndagitari ciothe cia tharadirwo ona ndingimwenda ndikienda riu jambe ikinya vote ukaigua kinya ira tatawe ikuruka na guku ndundu ukaigua kira tatawe wa ndunduri ikorio niki nikauga riu niire mungiona mundu mwega utari no guruki muingiri no ndeherwo kindu kirahuia riu arauga areherwo etherwo na hindi ria ari na ihinda ria kuhikania ri daimono ni ciaririe ikirega niguo riu muthe tuoka atiriri gukararia force iria ireganaga hau thiini wa families no kwe mundu witagwo ritwa rina akaga kurikia wega niguo aheretwa ria tukuhuthira rimwe tuhuthire riri tuhuthire ta ritwa wa mbui tuhuthire ritwa ta wa mbui ugakora wa mbui ciaciarwo ri itirikagia rethi biu niguo wa your brother ndarekirie wa brother ucio ungi wa your sister ndarekirie wa your cousin ndarekirie rethi na wewe uikaire uguo na mukague na ihu weteire o aciarwo wa mbui ningiage kurikia rethi niguo riu ri ritwa ringagiria mundu mutugo-ini wa mutuo thakame-ini mutugo-ini ni kuona goko heri ritwa rietagwo ng'ani ataru twagweta ta wa mbui for example kana Njeri kana Kamau kana Kariuki niguo na mundu uria wari na kuria mbere ai na mutugo fulani inyuothe muingagirio mutugo-ini wake wari twari riu ri force iria iregaga andu magirirwo ni maundu ri igoke karugame kauga wa mbui aciarwo nini nake Kariuki aciarwo uthia o riu ri ndirenda kuruta andu a Ngai no horo wa maandiko uria mangihota gukararia force ya kuregana niguo kiria gitindikaga mundu gikagutindika ukaigua biu no ngiuria mwanake wa miaka 35 umurie riu ri niki kigiragio hikanie akwiraga ihinda ririoho niguo agutha 45 akauga ati bata niguo akuhikania agutha 50 riu agetha mundu wina andu ta ithue aroketitwo guka ready made nginya ni athomitheirio aroketitwo guka athomitheirio iwe ni kuikara hau guthwa mbui nginya icio no cimuhure ndegukianurwo awitia kurewa ni ekwanurwo tondu riri ona ndekwanurwo tondu tiwe uciciarite ekwanurwo tondu ndarerete niguo tuguciara ni undu no kurera ni kwa bata niguo gukira guciara tondu ria waciaraga ri we no gwikenia wekenagia niguo no uria urerete ri agereire ruo-ini niguo aya wareherwo athuri ri ona areherwo athuri aru makihikane marazi riu eno magutara urataro ni ihe ciaku no kaigua
no gwika atia na force ire ya kurega na ndwahotire kumekararia niguo riu gukienda kuga atiriri ni kuri authority ya thi ya kiroho na mundu ona ngithama kwao mundu ugi atiriri Wiganda uria ndona guku gwitu ndingitheremera muti andu mundu atangitheremera kaigua mundu uga riu kuringana uria ndona ni guku Nairobi ai guku sa Nairobi ni andega ni andega ti Nairobi ya kurega egetekerete andu aingi muno niguo kaigua kundu kaigua town etikagira andu teno Nairobi ukiuma Nairobi uthiku kaigua town etikagira ndacoka na guku gwitu kaigua mundu uga ni Nairobi ino ni andega ndajirie maisha kawangware ngithi pipeline ngiuka Githurai ngithi na guku guo ndigua no ndi gwitu gitangwanyi ndiaga kure ni ndi gwitu gitangwanyi akohamiri dia gwika ate guthie mabuti ngathukuma ngaki iwona tiga gitangwanyi kaba kuria gitambuci watata kugita buci imaikasi nyateithĩkĩire kuo ena nduthi na mbũri igĩrĩ eragia kandoro ure ugathama aumĩte Gĩtangwanyi wathiĩ ũka Nairobi uga nĩ ya kũrega wathiĩ Gĩtambuci wathiĩ Gĩtambuci rĩ ũgĩkinya kuo gĩcuka hau injinia atĩ we tũkaritwo wa njohi rĩ ndaimono ikarutĩra tĩri wa Gĩtambuci bairo make ohe mũcenji ũroka na kamundu gaka rĩ nĩ tũkagagio gũkagagia ũgĩkinya Gĩtambuci rĩ tĩri nĩ ũrutĩirwo bairo nĩ ndaimono nĩguo we woka gũkũ rĩ ũmenye twaugire ndagakena twaugire ndakagĩona kĩ twaugire arĩrutaga mawĩra marĩa maritũ ma itũũra rĩrĩ nĩguo ũguo gakora no ihĩrwo mawĩra marĩa maritũ mũno rũciũ okĩra ũkerwo he kĩoro kĩrenjagwo harĩa na andũ arĩa marenjaga marakinyia kabuti cigana na nĩ njara icio cia kwenja kĩoro nacio no irĩ maũndũ cienjaga ciakinya buti 15 rĩ cikanoga cikora rĩu we ũkerwo ũkorwo nĩ igana harĩa ũrakoma na thuru wathĩrĩirwo roho wa ihera na hĩndĩ ĩyo gĩtũkaria roho wa ihera handũ roho wa ihera wathĩrĩirwo roho wa ihera nĩ ndaimono cia kũnyua wathĩrĩirwo roho wa ihera nĩ ndaimono cia kwanyu rĩ ũgakora kinya mbuci rĩ ngũ iria ciremete andũ arĩa angĩ gwatũra rĩ nĩ ũraneo nĩ makũhĩa iria itatũka ũmĩkoragio ũtukũ ĩtarĩ cati tiendaga kũruta wĩra ũtukũ akaigua njara ingĩ ikĩhĩtũka iga pasua kuni ulikataa masomo usome ukakataa nĩguo nawe mũthomu kũmakĩra kĩrĩa kĩraria haha rĩ tĩri wa kwanyu rĩ wanagia atĩa nĩguo ũgĩthama ona ume gũkũ thi Rũraya no wathama gũkũ athi Rũraya ndaimono cianyu ikoria atĩ ũgathiĩ atĩa nũrĩ wathiĩ kwanyu thire Germany rĩ no sawa no nawe wathiĩ kũu rĩ ũgakora wĩra nduonaga nĩguo kana ũgakora nĩ ũthũkũmaga na kuona gũkũ ndaimono ikĩhurunja mĩrimũ kũrĩ andũ anyu ũgatũma mbia ũkerwo he mburoti ĩragũrwo hana ũgatũma mbia mbica makahũra kwene ũkerwo nĩ kũrakwo nĩguo tondũ kinya ũgĩthiĩ rĩ ndaimono nĩ ciaregete nĩguo gũkĩrĩ andũ mokaga rĩngĩ ona uma na ngabu kana nako kinya ũkona andũ anyu matiragũthaga na airport mamenya ngerewe rĩa makũgerete no ũrakora nginya no korwo nĩ mathamire harĩa wamatigĩte nĩ ngerewe makũgerete tondũ rĩu ũgĩthiĩ na kũrĩa rĩ ndwarengete rũrĩra rwa tĩri wa kwanyu maroho marĩa marwaga na inyuĩ ũgakĩona atĩrĩrĩ no wathiĩ nĩ wathũkũma no ho wa gũtherema gũtirĩ nĩguo ona rĩngĩ ũrĩ o gũkũ na andũ haha memenyere mũno ũhoro ndĩraria kwĩ ndaimono ciaugĩte ndũgaka no Ngai agĩgũteithia nawe ũkĩrutanĩria ũgĩaka na ũkĩingĩra nyũmba no ndaimono no ciahingirie ũrĩa ciendaga tondũ we nĩ ũĩ biũ nyũmba ĩyo yaku rĩ rwakorogete
miaka iri heru mutakorogete aduonaga tari thina ima akirinde imono kurega niguo wonaga uri sawa na thiini nduhakite rangi na ndumakaga na wikaraga nyumba ya higa na thi ona ndwikirite thimiti na ndumakaga umija gatuma na ndumakaga no thimiti andu kinya rangi nduhakite ti kwenda gwaku niguo kuria warutaga mbia cia gwaka na kuriha mabundi ri no one mbia cia rangi no one hari force ya kuregana ndona mundu thiaga akagura broti ne kugurite haraka na akajia gwaka wakinya rento ri karugama orocio gathira akwa nyumba iyo ni anina miaka 5 hau niho ng'ombe irethuithia cia itura irethwa naho niho hameagwo nikuo niho haganagirwo very true yani nita kaundu ahingurire gakwaganagirwo ni karunjingi karunjingi gagithemba fulani gato gati kwenda gwaku he roho uite ndugaka niguo ina kuria mandiko mangai me thiini wa Jeremia 35 ni haria nake mari amuthuri etagwo Rekabu agikua merire atiriri inyu mutikanake nyumba niguo muturage hema-ini inyu mutikanarime mithabibu tandu aria angi makirima niguo na muikarage ta agendi Jeremia 35 niguo mugambo ucio ukinyarira aria Rekabu andu aria angi magiaka matiraka andu aria angi makirima mithabibu na thabibu nicio ciari mbia hindi yo matireka uguo nicio cash crop no ni mugambo wagwetetwo ni ithe wao ati nyu mutikanake niguo ni kuri migambo iguku riera-ini ingiona ndigwetetwo ni aciari ingi no gwetetwo ni thu niguo ingi gwetetwo ni thu ona gukiri mundu uiguaga wona celebration iyo ngari cia thukuru irathiuruka ri ni mwana wa ng'ania watongoria ku niguo auma na 439 kaigua mutumia ni agithoma wa kumuthomithie ku oi niguo nianjia guikirio migwi ya uru nake mukristiano mugi wira wake ni kuhoya Ngai nigetha Ngai uyu arwe na kiria kirwaga nake mundu ririaga mahoya daimono ici cia matura no nginya ikamugia niguo ihotagwo ni mahoya tungithoma Ezekiel 18 no nyende tuthome Ezekiel 18 tondu andu aingi moragia atiriri thina wakwa umaga ku niguo ona gukiri mundu rigagwo mutumia to ni agiago uri thina niki muthuri akarigwo ati tondu mutumia nake akarigwo muthuri wakwa tondu agiago uguo ri thina wiha niguo na tugire atiriri we ndungiteithika utamenyete kihumo ya thina waku niguo nikio topic yo muthirori atiriri eteri wakwa nyure ugaga atia niguo na nikio genaga ni andu aria mongana wewe mundu bwatiriri no horo cio ni ngutheria wega auga nie ni ngwenda mundu are gwitu ngarathimo ni aciari meario yaragio hau ri ni ohoraga mundu niguo na njuge atiriri ndubati onguthie gutware athoguo kindu tondu andu meho ni ubati ukoro na mutindo mazoea ya guteithia aciari nigetha makaria kirathi migambo yao ri ikageria gutharia migambo miuru ya thu niguo andu ingi saimo tuturaga ni mahoya maria twahoyairwo ni aciari onoko ni twihoyagira ri kwi bara maruire very true kwi bara matuikanirie makirwa niguo uguo mundu ni abati ikare na andu ake wega niguo na muciari wega Ezekiel 18 ri reuga haya andu meho mauririe riu thino wothe turaria na tithwe twehitie ri niguo tathoma kwambiriria ki taje Ezekiel 18 hau imwe na igiri kiugo kia Jehova ni kianginyirire ngirwo atiri inyue andu aya mukoragwo mukiuga atia riria mukwaria thimo ino iguru
ria bururi wa Israeli ni hau ni hau maithe ma ciana mariaga thabibu ngagatu na magego ma ciana makaigua thithi cokera yothe kiugo kia Jehova nikianginyirire ngiro atiri inyue andu aya mukoragwo mukiuga atia riria mukwaria thimo ino iguru ria bururi wa Israeli maithe ma ciana mariaga thabibu ngagatu na magego ma ciana makaigua thithi erauga atiriri ati he thimo yaturaga yunanago Israeli niguo na mwathani umuthi arauga thimo eno ndikunanwo ringi tondu ni kunanwo yunanago Israeli atiriri maithe ri ni marire thabibu cina rwagatha niguo na ni makuire no ciana ri nicio iraigua thithi magego na ciana ici itiarite thabibu niguo ungithiuria maembe methi nigetha andu mamenye aturauga mundu he thithi igua magego muru muno na plums njethi ona kwijana na guku gicagi-ini ciatecaga andu miake ya tene waruga tondu ithu gwitu twakiruga hindi plums ciragiciara Dithemba niguo jana icio igathi getha plums iria njethi ma ukareheo ta igana rimwe thiu magego ri mataco mau mari moru muno igana rimwe ukaigua uru muno niguo ukaigua thithi muno riu ni ngerekano ndiraheana ta mundu ariaga iembe rithi ukaigua magego ni marehe thina muno niguo riu kuratuika atiriri maithe ri nimo marite thabibu cirwagatha no ni makuire no nacio ciana ri riu nicio iraigua thithi na itiarite niguo mirigo ingi ikoretwo ciande-ini citu ri ikoretwo mehia we utoe kuria maumire for example tau tuga no ukore kana getwo ritwa ng'ania gakaga gukinyanira mehia ma kana kau niki gatire ona gatiuyo na gatire kehia ona gatire kehia tondu maithe ri nimo marite thabibu cirwagatha nacio ciana ri cigwe thithi nicio iraigua thithi riu riu nikio tugire atiriri tondu o mucie gwe thabibu iria ciaritwo cirwagatha niguo riu nikuo tukua mundu ni abati amenye kihumo ya thina wake tondu tau mundu ambataga akiguaga ona ungimuhe milioni 2 umwe athi wanjie wira Gikomba thutha wa mwaka umwe no ukamuhe ingi niguo to thina wake ti mbia thina wake ni kiria kirwaga nake niguo na kiria kirwaga nake ri ona tiwe wehitie ne maithe ni aria mai na kuria mbere na ikio topic itu roria atiriri tiri wa kwanyu ugaga atia ni uko mothe ni muhonoki na kwone kuri yundu niguo tondu naku andu aria matari atauku muno horo-ini wa Ngai na haha niho Biblia yukaga kunyitanira na Ugikuyu tondu Ugikuyu uria karinga utari na yundu na maandiko ma Ngai ni itwaranaga no uguo Ugikuyu utari na manduindo niguo na maandiko ma Ngai ni matwaranaga tondu mutugo uria wari na Israeli ri mutugo ucio Ugikuyu ni kwari o makihoera Ngai Jerusalemu ri aitu ni mathia migumo-ini na irima-ini niguo na Ngai mitugo iyo ni imwe ndugikoraga mundu to ni ahonoka wa mbere akauga gutiri kirumi tondu auga gutiri irumi ingi munyita ri wa murororo na hana kio we mwene ukona nikio ugiokira ukona mundu athi kuruta wira handu kana kuhunjia ri akauga we ni etikitie na ni amenyete gutiri kindu na kimwe kingimuoha indo ciaku ha mundu ni nyingi niguo iyo no honokete very true na ndaugo gwita mutungatiri ona honokete
maundu ma kuhonoka ri ti license ya kurira mathina niguo ti license ya kurira kwanyu ati utue we maundu manyu ndukenda horo wa muhiriga ndukenda niguo ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega, handu ngisetwa family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ci ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens, ungithiaga ukahorera na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana. Tukionaga mundu uhonokire etua ati kinya ndendaga uhoro wa ikundi ndendaga okona gukuicagi-ini ndarenda uhoro wa muhiriga ona atia ndarenda uhoro wa itura maundu macio ni ndatigire wenu wakwa Jesu wakeri ukageo kiundu toti muci utakiamba guhama ya gikuo ni ma ukageo kiundu mumete Nairobi muthiete kuu ri mugakora hakuhi mume na hama nako niguo murathi kinya kuri handu akwenja irima niguo murathi kuri hakinya andu akuruga gutire mundu ungimuteithia kinya gutheria gutire to mundu ahonokire agikiria Jesu niguo to Jesu ri ni athia gutarwo kuria Nazarethi kuri andu o mataragwo niguo ni athiaga Jesu okay ni athia gutarwo muhiriga-ini wao o mwaka ni ambataga gatarwo okay riu ni na ithuĩ na tukibati ko utukia muhonokia ri niguo ona Jesu ndakiugire mundu ndakanarigithie andu a muthirimo wake ni ma kiria kiriaga andu anyu no gikurie kiria kirwaga na andu anyu no gikurie kiria kininaga andu aitu ona ni no kinine ona ngihunjagia ni ma njira ni riri tukurira uhoro ucio atia njira ni kuri yani ri tugwikura atia hau niguo tau nikio Joshua ri mwarugamire akiuga atiriri riu nie ndatua atiriri umuthi na andu a nyumba yakwa turitungatira Ngai niguo ona korwo andu othe marega Ngai niguo riu nake mundu ni abati atue matua auge maundu maya no njohorirwo ni Ngai niguo na ingiohorwo atia mundu ngi agakorwo ni andu akahenio akerwo riu ri thina waku muingi ri ni ngomi cia kwanyu ni iraria niguo ngomi cia kwanyu ri irauga ni irenda mburi ni irenda ki niguo ngomi ona korwo wacihe ingiguteithia naki gutire magongona ma ngomi ati ni wekinyira ito twauga mundu amenye kihumo gia thina wake ungimenya kihumo gia thina wa ngomi nyumuri ingiguteithia atia gutire akwa ati mundu ni athie kwa ngomi dia ukorwo haria wabici haria CEO haria Githurai ni mutumia na ngani arathua ade umetwo thutha
ni andu me hau agiuka akijira atiriri mathire na andu na agatongora marero riu thina wanyu uria munene kire kigiragia mugacire tondu ngomi cia kwanyu ceugite kwanyu murue atumia maruage na guku gutikana hike mundu utari muru riu marathi maraiguithio maraina thina munene family ngima iraikario thi rero riu thina wanyu ona tiki ona mungire atongu mathoma gukija moko makota guongerera ori ithatu tiga ni mukagu waregire mutumia agathoma akero weri makera atiri aikoro kai aikoro no gukiro ndona atiwe mungira twarana na ndamo haya twario horo ariri kwiohora haha ri turute magongona kuria gutagiriire maragithi maraikario thi marataririo marero thina wanyu ri no kuruga mararuga mararekerio ati marokire magithuaga thutha thiku ta ithatu bakigwa ngamathira batirathira magawaja ati twendo tweka turi ahedi ugu hatuona turi anari turi atemenge gai na riu turero tugereire twitu ndamenaca ngomi ndi na authority ya gukuninira niguo rohoro no korwo umite na kuria ri tiwe ngenina niguo riu tuninaga na igongona ria kwa Ngai ndake matariria na andu acio riu ndirakimera kwa Ngai uria megwikana uria mekunyitania na Ngai na uria marihoyaga na riu no korwo matigitongete ri muturire ni ucenjetie niguo jabegi yari ya bururi wanauku ja bururi au ko gaf egithomithio rio na ku undu ucio ni muthiu muno na kuria no irathomithio ati wenda kwagire mukaguo kata riu maga igokekera mukanie wira uyu ndikuruta uhana uguo riu ina kuria ni yahurire thimu atirende tonge no irero kiria kiragirie tonge ni muka ikiuga muka kihurwo gathimu akirohe mirigo ya neo ni muthuri waku migire haha bypass haha agigioka kugira akiuga iko makiro ndingiakua to ni indo cia goro no tuthire ngune muiki gukinya kuria ri aiga no nyumba yahingirwo agikeiguithio na agikiruithio ati ni njira ya kweherera migambo miuru ni njira ya kweherera rukurua na kweherera migambo miuru kirokanira ithio ti hotora uga andu ni marahingicwo kweherera migambo miuru ri ruta magongona kwa Ngai nima ruta magongona kwa Ngai tiga guthi kuruta magongona kwa ngomi tiga guthi kuika maundu matangi guteithia ati wira wome magagutherema tondu gukaguo ndagurite cuguo ni mundu angije uguo tungihitania muno ni okoguka ndahika ni ndaguranite ri niwe na ni akuire kugurana kwa guka ri nawe kurokanira ni gutingijuka nima uhoro wa kuto matekagirwo kugurana no family ini ri ni kuri migambo ni kuri bloodline ni kuri maundu maria magifuataga mundu mafuataga mundu ri tiga makurua na makugura ndari na makugurana ri mariaga ucio tawi uri ruracio iritu aku na we ni ukurio nimo na we nduraci we ni ukurio uguo ri ndungirio ni maria gukaguo makuracia teki makuracio ni x nene ni x nene
Niguo. Tiuge wathi kuhikania. Tiwathi kuracia caimo. Atuambe otwirie kana cucu wanyu ari mugure. Cucu arokira hanani. Ukerwa boto. Ona tikabangia benduirie kure ndathi kuracia. Ugacoka kerwa na thoguo gwika digiriri. Nietitio. Ego digiriri. Nietitio kembe kia uki. Naguo kaigwa ithe wa mutumia nake. Uwona ndari athi kumenya mucii. Ati nayo uguthinira hau. Niguo. Kindu giothe kingihane Yanga mama anyu ndahoete irua. One tau ati kia akugia ri ati ndwahoete irua. Tau maundu maya ni hindi marariukire makuhoya marua. Niguo. Andu na guku Murang'a matiahoyaga. Hihi. Niguo. Ona kungi kuingi. Ni orugongo ni rumutugo waruo. Riu ri mutugo wa rugongo runari. Okoro kwanyu mutugo ucio ti wari kuo ri. Tiga kuhenio niguo thina waku. Mau makurua makuha marua na makuracia ati guka guo ndaracitie. Mau ni matie gutuma ukareo mburi. Mau ni matie gutinda ati uthie kuhoya kirina kinyo thukagio mutwe wira gwate muthuri wa gaka kamwe maugaga gaka. Niguo maugaga. Muthuri wa mutumia umwe ni muiri wa muka ukauma kuo gurukite. Ugathie gwetha. Maundu ta muni muturarega. Turauga atiriri. Ona ngikorwo tindikitwo ni maundu maigana atia. Biashara cia kuigaga ikiguaga. Muci wa kuigaga kimomokaga. Maundu maku mothe matathiaga wega. Raini tio. Gucokethia maathani ithatu raini ya igiri. Yuga no Israeli magithiururuka muno magite njira. Miaka mingi. Ngai akio ria mariririe Ngai akimacuthiriria. Akiuga you have to head north. Riu njira ya kumira werũ-ini iyo mwena wa rugongo. Ngai witu ni onanagia njira tungimuririra. Uguo ndoka kuga atiriri. Maundu mau mothe twagweta makwaga ihiko maundu guthukaga makiagagira. Maundu mau mothe anja ni Ngai. Na anja tikugaga tuwe muhonoku. Kuhonoka tugire ti anja ya kindu ona kimwe. Niguo. Kana hau ni atia. Very true. Kuga e muhonoku ri. Wagithie anja. Muthuri unjira atiriri. No uhonoke no thine na no ukaheo muoyo. Ni we muthuri. We muthuri. Na niguo tumira atiriri. Wenda gukona muoyo, wenda gukaheo muoyo ri. Na thi uikare wega ri. Menyera muture wa thi no na uikare wega no rute wira no hoe Ngai. Wagirwo ni thi. Nigetha uona kure iguru no githi kurega ko ibasi ici. Guku thi no ahurukire wega. Niguo. No aikarie kanyumba kega. No arire wega to kinya kuri andu matari maria wega. Kinyagiriria. Kinya kuri wega. Ndu athi uthoni. Uthoni ungithira ndonaga muthuri umwe. Ekira irio na ni thani ya plastic jarora hekuo. Ora muthuri uyu ri. Agakuria gikaro ndahunaga. Niguo. Gutiri kindu ataroya. Nduru wathi uthoni mundu agekira irio. Ukamaka. Yani gutiri kindu ataroya. Na ndegutigia. Provided ke hau. Na ndegutigia. Wa moro karibu muthuri uyu ni gwake ni ariaga irio githemba giki. Ukona rari uguo ri guciora. Niguo. Tukwira andu atiriri. Twitikire kuruta wira. Nigetha tuhote kuria wega na guikara wega guku. Niguo. Na nigetha twagirwo ni muturire ri. Tuhere ku kwa ngomi. Maundu maya materi witu ugaga atia riera riugaga atia maundu maitu mathukaga niki. Anja icio ciothe tuthi tucoci he Ngai. Mwajigwa na mujathikire. Indo iria ciothe njega ni cianyu. Oguo. Niguo. Mwajigwa na mujathikire. Niguo. Ungiigwa Ngai no mwathikire. No korwo na kio. Tono no ngikigwa Ngai no mwathikire utindage toro. Ya toro. Brother ni uguthina. Woete moko iguru ndambararia moko na iguru. Heja bengi yokaga haria mwikie. Ihonokete gathira. Ekamotoka. Igokire kauga ni ndenyitira buroti ici ciothe. Nimekamata. Ikuragwo ni ene. Niwe yari uguo tamurukia tene yakamata. Eure. Ekamatagirwo ni thina ra guku kianda. Toni aregire wira. Ndo possess. Tauga kuhonoka ri. Ti marua. Niguo. Makuga ati maundu maku ni mega. Marua makuga maundu maku ni mega ni kuigua Ngai na kuhingia mathani make. Niguo.
na kumenya kihumo gya thina waku na kumenya kurua na force ya kuregana ni ndeithagia andu niguo mundu ina maundu ta mau na nie ndiri kindu ndehagia mundu ona kimwe I know ne ndaragiria mundu ngamwira atiriri ati kihiko gya thire atia ati wira wa thire atia ati thogu athiaga atia nawe uthiite atia ngamutariria matina ma mahoya no ri egwika no ri egwika na twire andu a Ngai ati ona watu akuruta magongona ri ruta kwa Ngai niguo ruta kwa Ngai tiga guthi kuruta naku nona kinya kwa mundu mugoke agitumaga wone arogire ingi maundu mao ukona no aroga na gweke kondo kando nduri waigwa murogi urogete na ugeke kondo ona andu ingi koreciria magerio gacira kau ati rimwe ndahunjagia karati nai njamba ingi igitua mbaa ya mundu ikia akiuga riu ri ndamuhe thiku ithatu mwiyumbure niguo twenda kuga ona kiogona kiuru kiarutirwo ni kirutaga wira biu na tutiragathiriria andu mathiko to wathiko no oranwo na Ngai niguo mundu ucio athire na guku ndikuga niku to ndikwenda gucambia kundu athire kigogona ini kia mihianano niguo akiheo njogo yathi akwirorerwo na hare hakwi wa munyorori niho yari kuria karatina andu aku ni moyo uguo ana ni ndathire na ngimiona ndauma kanitha njogo ikigwo handu uria amigire akianirira na kamero tutu twanyita u twageta ka Johana akiuga riu ri ndahena thiku mugwanja na riu njogo eno riria ikamea mutacokete indo icio mukanjia gukua riria njogo ya meire ri kwagwire au niguo tondu riu kigongona giki ri ni kiuma kirutire indo nyingi muno niguo uguo no nginya kingirutire ki wira muru wa kunuha maundu maria Ngai athuire ndiguo nginya ni kuri maria nyeki kinya nyeki kana kaio kona ruwa wombirwo ni ki waiya handu ukombirwo ni njuki maundu mau ni tumonaga biu kiria gitumaga wira ucio rutike oguo ri ni tondu kigongona-ini kiu kia mihianano ri niguo mwene ni arutire na kuo kwa Ngai ri ni ubatie uregistrwo ta mundu ukoragwo na magongona kuo ona ukorwo andu ni mahurite uhoro wa Ngai muno registrwo kwa Ngai niguo ni uri magongona urutaga ni ma kanitha uri ugiakwo ri he ihiga riaku ni ma kanitha ria giakwo ri he ibati riaku niguo mundu wi haria wathinikite ri hari ikumi riaku ria murutire thina-ini mutungatiri munari ana kirogwa kanywa tumae ta tutu tumite hari we akera Ngai niwe wanduire undi no kinjira ndathimanage uyu ri murathime niguo na ndukamuhitukirire akarathimagwo uguo maundu mau mothe twaria tondu kigongona kiuru riu ta kiu kia mundu ucio athiite gwetha njogori na ria ngiothe marendia miariro guku na ithitu niguo kandu kuri andu mendagia na miti ni njiguaga uguo ni ukona mundu arendia na ithitu na miti ithitu ri cingagiria mundu kirumini kia ndira mundu wothe urutaga wira na miti tumite mithaiga ngitwa atia mithaiga ithitu icio mundu wothe urongoragia ithitu kana mithaiga nigetha biashara yake yagirire nigetha endwo wira-ini nigetha one promotion niguo agethaga kirumi kia Ngai agethaga ruo arikagia uru na rejection yetahana akagia na rejection kinya ciana ciake ri igathi gukinyirwo ni maundu maya na thina muru na nikio turauga atiriri we tondu ndui thoguo maundu mari ekite ri yo takio baba anywe mwanake ona guka itakio yo riekaga guka anyu takio kana wahura na geta njoro haria njawatho no ukore nginya ni atunyite andu migunda ku na aria matunyitwo ringi ni maugite ati nawe na andu aku mutikanone
okore kijana yanyitanite kia hinya yeni nawe na andu anyu mutikano ne wega liwe nayo rangangana urigago niki kugiaga thie kigongona-ini niguo thie kigongona-ini ndugathie na kihiko kiria kiragia andu kinya makarakara ni kihiko gutengera mahenya utanatua no guthie kuruta utanatua no uguthi kuhoya kirira ri abo mutwirie wega niguo utanatua no ukuhe thina waku ri abo mutwirie wega niguo utanatua no uri kurutagira magongona ri abo mutwirie wega niguo riu aigua andu makirakara guku ni maruta magongona mationa gondo ni kihiko niguo tondu Hosea tathoma Hosea 5:6 Ngai kinya kirega magongona Hosea 5:6 ungikiruta ungiaka kinya kanitha wi wiki na Ngai ndagwitike to ni arega angikorwo ndwitheretie na wanetukania na mihianano mundu wothe tareke ndaririe wega ndorete kamera mundu wothe wanetukania na ithitu na mihianano ni wega utherio ni muthinjiri Ngai utherio na ihoya iritu muno nigetha Ngai etikagire magongona maku ati hindi iria magathie na nduru ciao cia mburi na cia ng'ombe kurongoria Jehova ri matikamuona we ni amehereire that is ati ona mangigathi na nduru cia ng'ombe na cia mburi ona ungigathi na mbia cigana atia Jehova ndagagwitika tondu ni akwehereire niguo mbia ni utunyanie na maheni ile tigwa Ngai uga ati ni eherire ndogirwo kuhotha tano juke ha guhore kaka unengere ngiga na joke thie ndute gicunje ati nigetha humbire asa niguo Ngai ndothagirwo karata ndoigua reuga thiini wa Hosea tena mangigoka na nduru cia ng'ombe ti ng'ombe imwe ona mangigoka na nduru cia ng'ombe na cia mburi nie ta Ngai ndigekate niguo ndikametika ndio ri acio Ngai ararega ri niguo ni aria manetukania na mihianano tugithi kurikia aria Ngai ararega ri ni andu a mananaga guku social media kana guku bara ukaigua mundu akiaria ciugo cia Ngai aigua muhunjia akihunjia kana igua Ngai agwetwo handu akaikia kiugo kiuru muraika uria wejute akaregister niguo we akaregister muraika akaregister ho Ngai ukaregister niguo handu hana no waririe uru handu hana no waririe uru niguo kaigua mundu ni uga ati nie ona ingitengerio ni nyamo ndingiingira kanitha kaba nyingire kirabu iguru rekaregister niguo riu ni ugoka kwenda guteithio ni Ngai na ndugateithika tondu ndungiteithio ni kirio huraga niguo ndugenda kuga ati sai mutukirikia dawa ya mundu wothe urarigwo tiri ni kiki mugiaga na tuga tiri wa kuria mundu arereirwo kuria aciaritwo kuria uikaraga ngurutano ile wothe wana kurutana na andu ringi wanandikwo handu ugatumio kana ugatumiana ndio mundu akiagaga mehia wanakiria andu indo maundu mamothe mundu ecokagira ukamahera one by one niguo wana ya mutumia ni ugakoma nake niguo na nureciria Ngai ni guguteithia arakira Abimeleku mundu othe ukomana na mutumia wene Ngai ona hana mundu muku ma ona Ngai ni athoire rihie riu na njira no riu ucio niguo thari akabothi go ya hiki ndakwirwo ukiuga ni ungi ukwenda kuhikia wa keri tondu kiri mugirie niguo mutumia wene no mutumia wene riu maundu ta mauri mundu raigua ni athiaga iguru akigwaga thi mundu rona hena roho limitation umuhaga handu mundu raigua toherirwo gatinga-ini andu tacio ni onyendaga tukaria nao niguo ciugo cia kanua tu na ihoya mundu cia kohoka niguo kana family yao yothe rahanite ate ni nyonete Ngai agika maundu manene muno ni maundu mamwe tutangenda gutinda tukiuga tutigakioneke ta turauga nigetha tugie
arumirĩria aingĩ no nĩ njũĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Tucemanĩtie na andũ mĩciĩ itarũgamaga na ĩkĩrũgama. Tucemanĩtie na andũ mathĩnĩte mũno na Ngai nĩamateithirie. Tucemanĩtie na andũ marĩ na irumi cia bamĩrĩ cia kwao. Ũguo ngĩrĩkia ndauga mũndũ wothe wĩkoraga na any repeated pattern in your family, kaũndũ gothe gecokagĩra. Mũndũ wĩkoraga kwagagĩra gũgĩthũkaga, mũndũ wĩkoraga ndarĩ akenerera mũtũrĩre. Simon njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũkorwo na kĩmera gĩake. Mĩkorobia ĩgĩkorwo na kĩmera na nĩ mĩtĩ kĩmĩkorobia ta njĩra kinya mũcungwa kinya maembe ũkaigua nĩ kĩmera. Ta rĩu Januari gũkorwo kĩmera kĩa maembe, angĩkorwo Ngai nĩarahe maembe kĩmera rĩ, atangĩgĩkũima ona ngui ĩkĩragwo nĩ mũthenya wayo. Ona ngui ngui ĩgatuĩka atĩ o ngui rĩ gũkorwo hĩndĩ yakwa hĩndĩ na nyama o ngui nĩ mũthenya wayo. Nĩ ũkora mũndũ akiuga ndarĩ agĩa mũthenya wake, rĩu niĩ nyendaga andũ ta acio ngamatarĩria kĩ-Ngai. Ka mũndũ auga nĩ athiĩte mbere nĩ agũire, mũndũ ũrauga ena passport ena kila kĩndũ no he kaũndũ kanini. Andũ aingĩ gũthũkaga mathi kũhutia karũrigi, nĩ agũtenerete wega finishing power ĩkaga. Andũ acio nĩo hoyaga nao. Kwenda gũkiuga atĩrĩrĩ, tũkũmenyithagia andũ a Ngai rĩrĩa wona maũndũ maku matarahinga na njĩra njega, ũkamenya gwĩ force ya kũregana. Kwĩ maũndũ mararegana nawe, kwĩ roho ũrarũa nawe, na rĩu gwakinya hau ũguo nĩ kũhoya tũhoyaga Ngai. Tondũ nĩ waigua thĩinĩ wa Hosea arauga atĩrĩ ona kwĩ magongona aregaga. Rĩu aya gũkorwo kwĩ maũndũ maku maregagwo kinya nĩ Ngai. Ũkaigua mũndũ akiuga niĩ kwa mũhunjia mũna ndatwarĩte kwina kanithana ndatwarĩte Ngai angĩaga gũgũteithia mũhunjia atangĩgũteithia. Ũĩ atĩa kana nĩ indo ciaku na nĩ kĩrĩ Ngai wĩkĩraga mahoya mau hinya. Ngai nĩwe wĩkagĩra ũhoro ũcio hinya. Ũguo naguo procedure kana mũtaratara wa kũiguithania roho ũrĩa ũkweherere force ĩyo ĩreganaga nawe yehere nĩguo tũmeninaga na ihoya. Nĩ tũkũhoya nĩguo njoke he andũ a Ngai namba ya thimũ nĩguo mũndũ akiuga maũndũ maya mothe ndarĩ gwĩka ũndũ kamwe ka mũhutia rĩ, niĩ ndirĩhagia nĩguo gũtirĩ consultation fee. Atĩ kawaria nĩ kaneneha mũno ngĩonwo nĩ ndĩhagwo nĩ hũra aca nĩguo niĩ ũhoro Ngai nĩwe wangunũrire ndeithagia andũ ake. Na every Wednesday nĩ ngoragwo harĩa Gĩthũrai ya 45 harĩa ngari cia Rũirũ ihambagĩrwo rĩ, hau ha marori ma mũthanga rĩ, he mũkawa wĩtagwo CEO Hotel. Hau nĩ ndĩ handũ njĩkaga andũ counseling ya maũndũ ma roho, tũkahoya Ngai na maũndũ magoka wega na ndirĩhagia. No mũndũ angĩũka na sadaka rĩ, ndimwĩraga ume nĩma to kanyũmba kau nĩ ndĩkarĩhaga. Rĩu maũndũ ta mau ũguo kwenda tũhoe na Ngai ohore andũ ake. Tũhoe. Mũthamaki wa thayũ nĩ twakwambararia twakũgoca Ngai mwene hinya wothe, kĩhumo gĩathana gĩa thayũ. We wĩ mwega na ũndũire waku nĩ gwĩka andũ aku maũndũ mega. We wĩ Ngai ũrĩa wa mahonokania. Andũ aku nĩ macaĩte mũno, andũ aku nĩ marĩrĩte mũno. Rĩmwe nĩ marigagwo nĩkĩ gũthiaga, nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ mecokere. Rĩmwe nĩ marigagwo nĩkĩ matatoboraga ta andũ arĩa angĩ. No nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai, ũndũ wothe watũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai ũrorwa na kĩrĩa kĩrũaga nake. Force yothe ya kũregana nake ũromĩcokia thutha, gĩcoka gĩaku kĩrĩa kĩna hinya gĩtindĩke hinya ũcio wehere, nĩgetha ndungata yaku yone mwago. Ndatangatha andũ aku magĩrwo nĩ mĩtũrĩre, ndatangatha andũ aku magĩrwo nĩ ihiko, ndatangatha andũ aku magĩrwo nĩ rĩera na mbia na maũndũ mothe. Na kũngĩkorwo kwĩ mĩgambo yaumĩte na kũrĩa mũndũ aciarĩtwo, Jehova Ngai twaigĩrĩra mũgambo waku ũthamake ithenya rĩa mĩgambo ĩrĩa mĩũru. Twaigĩrĩra mũgambo waku ithenya rĩa mĩgambo ya thũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rathima mĩtambo ya Simon Keyo na maruta wĩra gũkũ na Simon mwenyewe. Ona niĩ Jehova Ngai ũrondirikana maũndũ makwa mothe Ngai. Baba heaga gĩa kuga Ngai, tondũ we nĩwe wenjire gĩthima thĩinĩ wakwa, na gĩgũtherũka ngoro nyingĩ nĩ igunĩkaga. Twagĩtiga harĩ kinya rĩrĩa tũkonana rĩngĩ. Naguo ũhoro ũyũ twaria Ngai nĩ kũhura twahura mbeũ, thiĩ ũurie mbura nĩgetha mere, nĩgetha andũ aku mohoke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Thengio mũno mũthikĩrĩria. Namba yakwa ya thimũ kana ngwambĩra rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Reverend Ayubu Gĩchĩgĩ wa Hemani. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 29 29 00 0725
29 nehujagia na kiungano kia AIPCA no ni ngiri mutungatiri wa andu othe neguo na ndi mugongoni I know ni njui gutariria mundu uria angika Simon Ngai akurathimio nawe ndamera every Wednesday tucemani haria CEO neguo na turaugire turihujagia kaingi gucokerie ngatho ni kanya kauga he amen ira ikurathime ona aya rwe na kiria kingienda kurwa nawe amen thank you nayo rathimo muno amina ni gwitikira gwe sacrifice no goka guku asante ukinjira wi mutongoria wa kuma githore guthie kure guothe mwihoko ni njui wi na mawira maingi muno muno utigite no tagu gwenda atinda ri nyuma o kiria maundu ma kanitha niguo riu I know so Ngai akurathime muno ni kuonaga kamweke kau ga guka guku no horo cio ndanaigua gitaririo ni andu no ni ndaigua wa utariria wega makiria ni njua gitariria maundu wega muno step by step na ngaigua ni ndanyita wega muno gwiciria kiu ni kiheo Ngai akuhete Ngai arokurathima muno we hau ungikenda kwaraniria na Reverend ni heana namba yake ya thimu muhurire thimu mwaranirie nake ona we agutariria uguo mucemanie umutaririe maundu maku mari uragerera uguo na maundu ni maguthie magirite no nani no hau no njuge ringi ugiuka kwi Reverend ona nyumba ya Ngai ndigithiago moko matheri no we ugaikua tubai ti uruku uguo by the ni wega muno ona ni guko studio kimundu agigiukaga oro uguo ati akarokaga kanjira Simon ona no ndimira we nawe ri ugiukaga no ni ukirihaga thitima ici very true logistic nyingi muno kunina fatara maundu nima thank you na andu ngwiciria andu aria moi maundu macio mothe ri ona matiringagiririo ona ni njiraga andu ati kuhenderete andu haha wabici ino no kuri indo tuonaga gutari niguo mundu ngienda tuhunjagie guku kuhana uria mwene kioneki endaga very true na hindi ria gukahana igoka kwirorera ukona uteithio ukona kindu unginyitirira Simon akio niguo umuria atiriri niki ingiguteithia nakio onake ukamuteithagia tutigane platform iyo ri horo ucio twaragia ndungikinyirira athimo muno amen thank you asante thank you muno Reverend sawa God bless you so much we love you so much mugena ihinda riega asanteni sana thank you hello guys how are you doing I hope you're doing good muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana aratakwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndinacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno
okorwo ni ma petrol station maihuire guku na wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndrona KFC ni ndrona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti cicina ready title deed ugo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.